Maudu ni manini moikaine mege muturire wa mutumia mutigaire Liz Muthoni Wanyoike kuona hindi ciothe ari muingeine na nginyagia nendaine ciukinyaniria ahuthiire o kwaririria ciigi biacara ciake na mono mono thukuru ciake iria niwe urari mwambiriria na murugamiriri munene. Loro ni rugano runini rwigie muturire wa kihiko wa Liz Muthoni Wanyoike oro hamwe na ciana ciake. Liz Muthoni Wanyoike ahikire ari kairitu kanini thutha wa kugia ihu ria Muthuri mari ndugu ona gutweka matiamenyanite kwa ihinda iraihu na ndari na wiki otiga kumuhikira no ni ambire kuracirio. Muthuri uyu Liz Muthoni atagwetire ritwa ari na mutumia ungi mbere-ini uria matiganite na akamutigira ciana ithatu na uguo Liz ahika acokire gugatuika nyina wa ciana iria akorire muciini ucio. Liz augete ati ni ma investete muno na Muthuri wake ona gutuika Muthuri wake ndari mundu wa biacara na kuona matiamenyanite wega matahikanitie kihiko kiao giacokire kurima na magitigana. Agitariria augire ati weti kuma aumire gwake ndi ainukire muthenya umwe na agikora ahingiirwo nja agithaithana ahingurirwo no gutiri mundu wa muiguire na uguo augire we aumire kihiko-ini giake ona handbag tu na ngari iria atwarithagia kuona kwa bahati njega yandikithitio na ritwa riake. Liz agitariria augire ati we niageririe kurwira igai riake no indi Muthuri wake akimukungia wara kuona mathi igoti-ini Muthuri wake okire na certificate ya kihiko kia mbere na akiuga Liz Muthoni Wanyoike ari o girlfriend no matiahikanitie na uguo niguo kihiko giake kia miaka 25 giathirire kaimana. Liz Muthoni Wanyoike arari nyina wa ciana igiri iria citoikaine kuri muingi. Ndeto icio ciothe ciigie muturire wake na kihiko giake Liz Muthoni Wanyoike aheanire akiaraniria na Monica Kagoni thiini wa tafarira ya metha ya Kagoni. Aro mama kwega kuraga.